Kigeranio gĩa KCPE nĩ gĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ ona thengia ya wagagu wa kĩũteti ũrĩa ũkoretwo kuo kwa ihinda. Minista wa Gĩthomo Fred Matiang'i akiuga honge ciothe iria irakuruhanio na ũkinyanĩru wa igeranio ici nĩ ciharĩrĩkĩte. We have made all the necessary plans and we are ready to mount and carry on with the exams. I want to wish you well in those exams and assure you that we will manage the exams with the same focus and the same seriousness we did last year, and therefore you have nothing to worry about. Oho nĩ ahinyĩrĩirie atĩ ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na kũria arutwo matikagie na guoya na oho kũria ateti gwĩthema ũteti ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo kũhe kanya arutwo aya gũkorwo magĩka kĩgeranio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Let us please give our children ample time so that they can do their exams. We have spent quite a bit of time on other things. We expect that between now and the 29th of November, we'll give our children time to concentrate on their exams. We in the National Police Service, together with the Ministry of Education and other agencies, are set and ready for this exercise. Kameme TV nĩ tũcereire mathukuru ngũrani kũrora ũrĩa meharĩrĩirie gwĩka igeranio ici. I'm very prepared for this exam. Our teachers have taught us on how to answer the questions, on how to handle the answer sheets and how to mark. We are very much prepared. We've been waiting for this day. Naweza sema kwamba wamejiandaa vilivyo nikilinganisha darasa hili na darasa la mwaka jana. Hili liko tayari kufanya mtihani vizuri. Mathukuru-inĩ maingĩ arutwo na arutani marĩ na ũcamba na mwĩhoko mũnene atĩ mwaka ũyũ nĩ megũkorwo makĩandĩkithia maumĩrĩra mega. Na rehearsal mũthĩ yuma njega. Nĩ twĩtĩkĩtie atĩ nĩ tũgapaci ta ũrĩa irathi ingĩ ciĩkĩte. Twĩrĩndĩ nĩ ũndũ wa kĩgeranio kĩu tũrahoya bũrũri ũkorwo na thayũ. Mwaka-inĩ ũyũ twĩna arutwo 179 na nĩ meharĩrĩirie wega tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩmaharĩrĩria kwambia January na me tayari gwĩka kĩgerio na nĩ tũrehoka atĩ nĩ megwĩka wega. Makĩria ya arutwo milioni 1 nĩo mandĩkithĩtio gwĩka kĩgeranio gĩkĩ mwaka ũyũ. Hatarĩ nganja meharĩrĩria mothe nĩ marĩkĩrĩru na rĩu thĩinĩ wa mathaa mangĩ 12 mokĩte arutwo aya megũkorwo makĩgerio gĩthomo kĩrĩa gĩothe makoretwo magĩthoma thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩaka 8 kĩgeranio-inĩ kĩao gĩa KCPE, o ũmwe wao agĩtanya kũgĩa na maumĩrĩra mega nĩguo kũgacĩrithia mũtũrĩre wake wa rũciũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwa.